Hari mĩrimũ ri umuthi njitĩkĩria tũmĩgae maita matatũ. Tũmĩgae hari ĩrĩa twĩtaga fungal, hari ĩrĩa twĩtaga bacterial, na hari ĩngĩ twĩtaga viral. Hari fungal niho ari na late blight ire. Na ari na late blight ni nyitaga mĩmera mĩingĩ mũno. Na muno tukirora na hari waru, mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ prevalent mũno kana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno. Na hari dawa iria twina cio ri, twina dawa itagwo Absolute Star. Absolute Star ina dawa igire ya kugiririria na ya kuhonia mũrimũ ũcio witagwo early and late blight. Wakeri twina dawa igitagwo Trinity Gold, ona no ya kugiririria na kuhonia mũrimũ ũcio witagwo mĩrimũ witagwo ya fungal ta early na late blight. Ugo wina dawa icio igire we wita mũrĩmi, wina dawa ya kugiririria na ya kuhonia. Very good. Sheshe ni hakuhe nawe.